Turagia tukorania ati ni tondu ni kurena ithabu rirarekereirio kuratwikire kuri weekend ri guku Nairobi county wika ri ni kurarogotwo miri makiria 20 nginya 34 o weekend rira kuratwika ati ni marogotwo ni kuringana na ithabu rira ni county director wa gima mwiri guku Nairobi ati mochari citu iramukira miri ya mbeu njithi igukinyo 20 nginya 30 o weekend kana mweri ugithira ni tondu ati ni meitire ni tondu ati ni mwihoko ni tondu ati ni morio ni aciari ao kaundu kanini ni tondu matikwenda ona gutwika ati ni marakoma kirana na muturire no gakorwo wi uhoro wa kihamuno ati ni tuonire njira njega muno ya gutwika ati mundu ni eherera mathina mundu ni aigua ati muturire na thura wagereire mundu ni aigua ni agwa kigeranio ni arathiete angara atwika uthira mbia itina uthe kore cirabataranite ndanono ruria retereire ati angani arethaga njira ya guthie nja ndanamiona magatwika ati ni mamena nedwa ao makeruta moyo na ni turoranagia hi kire kingutwika ati kuria witu gacira karia tungiona kahuthu muno ni gagutwika ati we warakara hanini waigua ndunathie uria kwagirire ukeruta moyo niki tondu miri 20 nginya 30 ikirogotwo igatwarwo mochari-ini acio ni andu aingi muno na mbeu njithi ni magire mathina maingi ma meciria wagi wa mawira kwaga gukorwo magikinyaniria cioneki ciao mundu akaigua ta afirite mathina macio ni maingi muno guku matauni na to guku matauni ona icagi ni ukurikana hende nyire kuraku andu maria yuragite andu 110 mweri umwe Kirinyaga ni kurikana guku hende tutekaga rugano rwa Kirinyaga mundu eruta muoyo Murang'a mundu eruta muoyo kura gitu Kiambu Nyandarua Naikuru kwina thina muingi muno wa mbeu njithi ni mekwenda magaikara makiaragirio ni mekwenda magaikara makiroragwo athuri aria makiri ku tondu nio makiri na wigiririki na muikara mukimentaga boys icio nigetha andu maundu makiagire na muturire twiragwo hingo ciothe nduthiaga uria kwenda ni wa miambato na meikoroko baba eniguo rucini umuthi ukona rucio kaga umuthi ukona uguo no gukorwo wina mwihoko he muthuri witagwo Joseph Karuku wa Kiarutara herbo ainite atongoretio ni roho augire ati turio ni mwihoko yes na jero sini ruo muthi tura sheshe ni hakuhe nawe.